ehĩkĩre mbere ya kĩgongona gĩaku nyũmba-inĩ ĩno rĩ, ndagũthaitha ũkaigua ũhoro ũcio ũrĩ o kũu igũrũ, na ũrore ũhoro ũcio, ũtuithanie ndungata ciaku cira wacio, ũtũme mũndũ ũrĩa mwaganu acokererwo nĩ ũũru wake, nĩgetha mĩthiĩre yake ya waganu ĩmũcokerere we mwene, nake ũrĩa mũthingu ũmũtue atĩ ti mwĩhia, ũmũheithie maũndũ maringaine na ũthingu wake. Ningĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ aku Isiraeli mangĩhũrwo matonio biũ nĩ thũ ciao nĩ ũndũ wa ũrĩa makwĩhĩtie, nao mangĩgakũgarũrũkĩra, moimbũranĩre atĩ nĩ aku makĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku, makũhoere nyũmba ĩno, ona magũthaithĩre kuo, ndagũthaitha ũkamaigua ũrĩ o kũu igũrũ, na wohanĩre mehia ma andũ aku Isiraeli, na ũmacokie bũrũri ũrĩa wamaheire, ona ũkĩre maithe mao. Ningĩ rĩ, matu mangĩkahingwo mbura yage nĩ ũndũ wa ũrĩa makwĩhĩtie rĩ, nao mangĩkũhoya marorete handũ haha rĩ, na moimbũranĩre atĩ nĩ aku makĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku, na magarũrũke matige wĩhia wao hĩndĩ ĩyo wanyamarire, ndagũthaitha ũkamaigua ũrĩ o kũu igũrũ, na wohanĩre mehia ma ndungata ciaku, ona andũ aku a Isiraeli ũkĩmarutaga mĩthiĩre mĩega ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiaga nayo, na ũcoke uurie mbura bũrũri waku ũcio waheire andũ aku ũtuĩke igai rĩao. Na rĩrĩ, bũrũri ũyũ ũngĩkagĩa na ng'aragu, kana ũgĩe mũrimũ mũũru, kana rũhuho rũhiũ rwa gũcina irio mĩgũnda, kana mbuu, kana ngigĩ, ona kana igunyũ njũru, ona mangĩkarigicĩrio nĩ thũ ciao o kũu ihingo-inĩ cia matũũra mao thĩinĩ nĩguo imatunye, kana makorwo nĩ ndwari, kana mũrimũ ona ũrĩkũ rĩ, ihoya rĩrĩa rĩkahoywo hĩndĩ ĩyo, ona kana gũthaithana kwa mũndũ ona ũrĩkũ, kana kwa andũ aku othe Isiraeli, nĩ ũndũ wa kũmenya mĩrimũ yao mũndũ o mũndũ, ona kĩeha kĩrĩa mũndũ o mũndũ enakĩo, mangĩhoya magũtambũrũkĩirie moko mao mamaroretie nyũmba-inĩ ĩno rĩ, ndagũthaitha ũkaigua ũrĩ o kũu igũrũ handũ haku harĩa ũtũũraga, na wohanĩre ũtũme mũndũ o mũndũ acokererwo nĩ maũndũ maringaine na ũrĩa mĩthiĩre yake yothe ĩtariĩ, o ta ũrĩa we ũĩ ũhoro wa ngoro yake, nĩ ũndũ we wiki nĩwe ũĩ ngoro cia ciana cia Adamu ciothe, nĩgetha igwĩtigagĩre ithiage na njĩra ciaku ihinda rĩrĩa rĩothe igũtũũra bũrũri ũyũ waheire maithe mao. Ona ningĩ atĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ wa kũngĩ ũrĩa ũtarĩ wa andũ aku Isiraeli rĩ, angĩgoka oimĩte bũrũri wa kũraya nĩ ũndũ wa ngumo ya rĩĩtwa rĩaku inene, ona maũndũ marĩa waneka na hinya, ona guoko gwaku gũtambũrũkĩtio, mangĩgoka mahoye marorete nyũmba-inĩ ĩno, ndagũthaitha ũkamaigua ũrĩ o kũu igũrũ handũ hau haku harĩa ũtũũraga, na wĩke maũndũ mothe marĩa matũmire mũndũ ũcio wa kũngĩ agũkaĩre, nĩguo andũ othe a gũkũ thĩ mamenye rĩĩtwa rĩaku na magwĩtigĩre, o ta ũrĩa andũ aku Isiraeli magwĩtigĩrĩte, na nĩgetha mamenye atĩ nyũmba ĩno njakĩte ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Ningĩ andũ aku mangĩkoimagara mathiĩ ita-inĩ makahũrane na thũ ciao rĩ, o njĩra ĩrĩa yothe ũkamatwarithia, nao makũhoe marorete itũũra-inĩ rĩrĩ ũthiĩte, ona marorete nyũmba ĩno njakĩte ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, ndagũthaitha ũkaigua ihoya rĩao, ona gũthaithana kwao,
ũrĩ o kũu igũrũ, na ũmatirĩrĩre ũhoro-inĩ ũcio wao. Na rĩrĩ, mangĩgatũũrio, tondũ hatikĩrĩ mũndũ ona ũmwe ũtehĩtia, nawe ũkarakario nĩo, ũmarekererie, ũmaneane harĩ thũ ciao, na tondũ wa ũguo matahwo nĩcio matwarwo bũrũri wacio, kũndũ kũraya kana o ũguo. Nao mangĩgacoka gwĩciria ũrĩa ũhoro wao ũtariĩ, marĩ o kũu bũrũri ũrĩa matwarirwo matahwo, nao magarũrũke magũthaithe, marĩ o kũu bũrũri ũcio matwarirwo matahwo, makiugaga atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie tũgeka maũndũ ma ũkĩĩgu na ma waganu, nao magũcokerere na ngoro ciao ciothe, ona mĩoyo yao yothe, marĩ o kũu bũrũri ũrĩa matwarĩtwo matahwo, o kũu matwarirwo nĩ andũ acio mamatahire, nao makũhoe marorete bũrũri ũyũ wao, o ũyũ waheire maithe mao, ona itũũra rĩrĩ wathurire, ona marorete nyũmba ĩno njakĩte ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ndagũthaitha ũkaigua ihoya rĩao, ona gũthaithana kwao, o ũrĩ o kũu igũrũ handũ haku harĩa ũtũũraga, ũtirĩrĩre ũhoro wao, wohore andũ aku o acio makwĩhĩtie. Na rĩu, we Ngai wakwa, ndagũthaitha ũreke maitho maku maikare maracũrĩtio, onamo matũ maku maikare mategeirwo ihoya o rĩrĩa rĩrĩhoyagĩrwo handũ haha. Tondũ ũcio rĩu we Jehova Ngai, ndagũthaitha warahũke, ũtonye haha ũhurũko-inĩ waku we mwene, ona ithandũkũ rĩrĩa rĩonanagia hinya waku. Ningĩ we Jehova Ngai, tũma atĩ athĩnjĩri Ngai aku mahumbwo ũhoro wa kũhonokania, na ũtũme andũ aku arĩa aamũre makenagĩre maũndũ mega. Ndagũthaitha we Jehova Ngai, ndũkahutatĩre ũthiũ wakwa, niĩ mũndũ waku ũrĩa mũitĩrĩrie maguta, no ririkana ũrĩa waiguagĩra Daudi ndungata yaku tha. Icio nĩcio cungu cia Mwathani. Yeah.
Na rĩrĩa maragĩria kĩrĩndĩ, athĩnjĩri-Ngai na mũnene wa hekarũ ona Asadukai makĩmoimĩrĩra. Maiguĩte ũũru mũno tondũ nĩ marutaga andũ maũndũ, makahunjagia na ũndũ wa Jesũ ũhoro wa kũriũkio kwa arĩa akuũ. Nao makĩmanyita, makĩmaikia korokoro-inĩ nginya mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo kwarĩ hwaĩ-inĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa maiguĩte ũhoro, aingĩ ao makĩwĩtĩkia, naguo mũigana wa andũ arũme ũkĩhingata 5,000. Na mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkinya atĩrĩ, anene ao na athuri na andĩki marũa makĩroka kũngana Jerusalemu. Nake Anasi mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene arĩ ho, na Kaiafa na Johana na Alekisandero, ona arĩa angĩ marĩ a mũhĩrĩga wa mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene. Na rĩrĩa marũgamirie gatagatĩ-inĩ, makĩmoria atĩrĩ, mũrekire ũndũ ũcio na hinya ũrĩkũ kana na rĩĩtwa rĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo Petero aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ anene a kĩrĩndĩ ona athuri, kũngĩkorwo ũmũthĩ nĩ kũũrio tũkũũrio ũhoro wa wĩko ũcio mwega ũrekirwo mũndũ ũcio ũratuire ekĩonje na ũrĩa ũrahonirio-rĩ, menyai inyuothe ona andũ othe a Isiraeli atĩrĩ, nĩwe ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ inyuĩ aaki, na nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine. Naguo ũhoro wa kũhonokio ndũngĩoneka harĩ ũngĩ ona ũrĩkũ, nĩ ũndũ atĩrĩ, gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ rĩaheanwo gũkũ thĩ kũrĩ andũ rĩngĩagĩrĩra rĩrĩa gũtũhonokia. Na rĩrĩ, mona ũrĩa Petero na Johana momĩrĩirie-rĩ, na mamenya atĩ nĩ andũ matathomete wega, no andũ o ũguo makĩgega, magĩkĩmamenya atĩ nĩ andũ mathiaga thiitũ na Jesũ. Na ningĩ mona mũndũ ũcio ũrahonetio arũngiĩ hamwe nao, makĩrigwo nĩ ũrĩa mangiuga wa gũkararia ũhoro ũcio. No marĩkia kũmatha moime kĩama-inĩ, magĩciira marĩ oiki, makiuga atĩrĩ, tũngĩgĩka andũ aya atĩa? Tondũ ti-itherũ andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu nĩ mamenyete atĩ nĩharingĩtwo kĩama kĩnene nĩo, naguo ũhoro wakĩo tũtingĩhota kũũkana. No nĩgetha ũhoro ũcio ndũkamemerekio makĩria kũrĩ kĩrĩndĩ-rĩ, nĩtũmakanie tũmeheire atĩ matikanacoke kwarĩrĩria mũndũ o wothe na rĩĩtwa rĩu. Magĩkĩmeta, makĩmatha atĩ matikanarie kana marutane ũndũ o wothe na rĩĩtwa rĩa Jesũ. No Petero na Johana makĩmacokeria makĩmeera atĩrĩ, tuai arĩ inyuĩ kana akĩrĩ wega mbere ya Ngai kũmũigua inyuĩ kũrĩ kũigua Ngai. Amu ithuĩ tũtingĩhota kwĩgiria kwaria maũndũ marĩa tuonete na tũkamaigua. Moritũ ritũ rĩa kerĩ, Ngai arathime ciugo ciake. Nĩngatho kũrĩ Ngai tũrũgame na igũrũ ithuothe tũrore mũtharaba tũndore maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe Mungu wa igũrũ na thĩ, na nĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyagĩrĩria Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, okorwo kũgacĩrithia arĩa mĩoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo morutaga njĩra. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbũra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ.
gatatũ. Tũhoe. Ngai wa hinya wothe, nawe ũhotaga gwĩka maũndũ mothe, nawe nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega na mũmaheani. Gwatania kĩendo kĩa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa ngoro ciitũ, na wongerere thĩinĩ witũ ũndũ wa gũkũrũmĩrĩra, ona ũtũrere na ũtugi wothe, ona ningĩ ũtũikaragie naguo nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tuge ngwatanĩro tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kiugo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya ũngĩtũma tũnemotaga ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo nani tũgĩte rĩngĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũcio wa muoyo witũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe twĩgwatanĩro thayũ yakwa Ngai atũhe wĩra wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mũnene wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre mũthenya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyie ũgwati-inĩ na ũrĩkũ mũngĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mekũhota wee ũrĩa ningĩ ĩtĩkĩra marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Amen. Amen. Tũgĩtio wega rĩrĩa rĩrĩ tũkwenda kũhe kwaya itũ nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe, na marĩkia praise and worship nĩmĩgũke nĩgetha tũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ.
Thank
twambaragia moko maku na igũrũ wĩre Jehova Ngai nĩ wega tondũ mwanake ũyũ tumara tukandũ waku gwĩtĩkĩra kũhingũra ngoro yaku na kũrĩe wĩre nĩ wega tondũ mwanake ũyũ tũheaga tuhote kũmwambaragia tondũ ũkoragwo wĩ wa kawaida tondũ wĩkĩkaga mũthenya ambaragia kiugo waku wĩre nĩ wega wĩre nĩ wega nĩ ũgũkinyanĩria mũthia ũyũ wĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire wĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩra Thank you.
twina ũmĩrĩru Mwathani nĩtwendete nawe nĩ tondũ watũmĩire mũrũguo Jesũ Kristo oke gũkũ thĩ akĩnyarirwo ona agĩkua thakame yake ĩnyitĩka nĩgetha tũtuĩke a kuoherwo mehia. Rĩu nĩtũrenda kũhera mehia marĩa Ngai ũngĩtũcukĩra tondũ mĩikaranĩrie-inĩ itũ na andũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, athuri na atumia, aciari na ciana, ona arĩa tũrutithanagia wĩra nao, tũtiagaga kũhĩtania, tũkaiguanĩra ũũru, tũgacukana, tũkaiguanĩra ũiru, tũgeka maũndũ me magigi kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ngai ũgatuona twĩna mahĩtia. Ona rĩngĩ tũgaga gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka gũteithia ũcio tũikaranagia nake. Ngai ũgatuonera mahĩtia. Ona rĩngĩ tũkaga gũkũhoya tondũ o ta ũrĩa twagĩte tũkũhoya kaingĩ ma tũkahĩtia na kwaga gũkũhoya, tũkahĩtia ona tũkaga kwĩruta mehia maitũ ta ũrĩa wendete tũikare tũthirĩte nĩgetha tũikare tũrĩ atheru, tondũ ngiuga gũkĩratwĩra atĩ wee wĩ Ngai mũtheru na wendaga ona ithuĩ tũikare tũrĩ atheru. Mwathani twahoya atĩ nĩ ũgĩtuohera mehia marĩa ũgũtuona namo maitũ ithuĩ ene arĩa twĩ haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ona ningĩ na twenda kũrũgama ithenya-inĩ Ngai tũhere mehia ma ciana citũ ona kana arĩa tũtarĩtwo nao, tondũ Mwathani ti itherũ o ta ũrĩa Job ekaga akaruta igongona nĩ tondũ ciana ciake ciahota kũhithia. Ona nĩ tũkwenda gwĩka ũguo Ngai tũrute thĩnjo nĩ ũndũ wa arĩa tũtarĩtwo nao magĩkorwo me mahĩtia-inĩ na mawaganu-inĩ na mathahu ma mĩthemba na mĩthemba. Mwathani nĩtwaruta thĩnjo ĩyo na twahoya Mwathani atĩ nĩũgũtũiguĩra. Ona nĩtũrenda kũrũgama ithenya nĩ tondũ wa anene aitũ a bũrũri ũyũ Ngai, tũkĩenda kũhoya Mwathani ndũkae gũtũrora na ritho rĩrĩa rĩkwagĩrĩire kũringana na mahĩtia marĩa gakuona namo, no ũtũrore na ritho rĩa tha. Nĩtũrahoya Mwathani atĩ nĩũgũtũiguĩra, no warĩkia gũtuohera na gũtũiguĩra tha Mwathani ũtũkũrehere mathaithana maitũ nĩgetha ũtũhingĩrie. Tũgũcokagĩria ngatho Mwathani rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩtũrahũrire o mũndũ kuma gĩtanda-inĩ gĩake watwĩkĩra wendo wa gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũke ũhoe, tũke tũgũcokerie ngatho tondũ ti itherũ Mwathani nĩtwĩkĩte wega, nĩtwete kĩheo gĩa gũkorwo twĩ muoyo, ona nĩtwete kĩheo kĩa ũhonokio. Nĩtũracokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio, ona nĩtũkire Mwathani nĩgetha ũtwarĩrie na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo. Nĩtũcamanĩtie thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩtwĩkaga maũndũ maingĩ, tũkaina nyĩmbo cigũkũgocithia ona tũgathikĩrĩria kiugo gĩaku, tũgacemania nawe hau kiugo-inĩ gĩaku. Kiugo gĩaku gĩgatwĩkĩra hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ. Rĩu nĩtũrenda gũcokia ngatho Mwathani ona nĩ tondũ wa kanitha ũyũ ũtũhete ũyũ wa All Saints. Tũcokie ngatho na tũgathe Mwathani, nĩhoyaga nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete Venerable Thande na Reverend Gabo na Evangelist witũ ũtũhete gwa kahinda gaka, ona nĩ leaders arĩa maratungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ kahinda gaka, ona athuri a kanitha a kĩama gĩa PCC, ona cells na atongoria a cells iria ciĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa each one of those groups, na tũkahoya Ngai in a very special way nĩũgũcemania na mabataro ma ikundi icio itiganĩte kũringana na ũrĩa Ngai ũkuona maũndũ mau magĩkwagĩrĩra. Ona nĩtũrenda gũcokia ngatho na kũhoya nĩ tondũ wa diocese ĩno itũ ĩtongoretio nĩ Reverend Charles Mũturi. Ngai tũkahoya atĩ nĩũkũmwĩkĩra hinya mwerũ agĩtungata ũtungata mũnene tũrawona ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, maũndũ manene areka, gũthiĩ gũcerera andũ arĩa mahatĩkĩire nĩ ng'aragu ona nĩ heho, akamatwarĩra mĩrĩngĩti na akamatwarĩra irio. Nĩtũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũcio mũnene kũrĩa athiĩte nginya kũrĩa tuonaga tarĩ kũndũ mũno. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũcio mũnene areka, ona ikundi iria aumagaraga nacio gũthiĩ gwĩka maũndũ macio, ona andũ arĩa maheanaga indo icio arathiĩ agĩtwaragĩra andũ acio mabatarĩte mũno. Ngai tũkahoya atĩ nĩũkũmathukĩra kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ wa ũtana wao. Ona rĩu nĩtũrenda kũhoya nĩ tondũ wa president witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai tũkahoya atĩ nĩũkũmũhe hinya mwerũ akĩng'ethanĩra na ang'ethanĩri ake a opposition, ona opposition tũkahoya atĩ Ngai nĩũkũmahe ũigĩrĩrĩki wa gwĩka maũndũ marĩa metĩtwo meke. Tũhoyaga nĩ tondũ wa families iria ithirĩtwo nĩ andũ ao arĩa
marahangire wa maandamano ona arĩa marorĩrwo indo ciao irathũkangio thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Tũrahoya Ngai ũtũhere mehia marĩa gũtwara nĩũndũ wa ũhoro ũcio wa maandamano. Tũraigua tũkaigua atĩ the right ya it is constitutional right, no nĩtũrahoya atĩrĩrĩ Ngai ona ũkĩgĩa na maandamano ũgĩe maandamano ma thayũ, na ũgatongoria a bũrũri Ngai tũkahoya atĩ mangĩrora mone maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ tondũ andũ aku Ngai nĩmathĩnĩkĩte nĩ maũndũ maingĩ, thogora mũnene gũthiĩte ũkĩhaicaga wa irio na indo iria tũbataraga o mũthenya. Ngai tũkahoya atĩ wee nĩ ũkũingĩrĩra ndeto ĩyo Ngai tondũ wee nowe ũngĩtũgitĩra, hinya witũ no gwĩciria gũtũgĩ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 tũ
tugathiĩ na mbere na service nĩtũrahoya Mwathani atĩ nĩgũtwarithia thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũtigarĩtie gwĩka thĩinĩ wa kiugo gĩaku especially na rĩu nĩtũcoka gũthiĩ na mbere na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ohoya Ngai gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ona wiki-ĩno njĩru tũkũingĩra twahoya twarana na ithuĩ ndũkae gũtũtiganĩria tondũ tũtiga tũtirĩ kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ nĩ tondũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo tũrahoya. Amen. Amen. Thank you. Let us appreciate our praise and worship because of our worship. Tunagira tuwe bisutiye kuminaga tukurana na kutuwa wa Marekani kwa ushauri kulicho. kabisa ndio muujiza na wewe kutenda. Ukisema unatenda Bwana, tuwasema ni asante. Hata wakati mgumu unawezesha watumishi wako kupata mapato, na pia kukumbuka ya kwamba ni vyema na ni haki kuletea fungu la 10 kwa yale wamepata wao. Baba mfalme, tunakushukuru kwa watumishi wako ambao wameleta fungu la 10 kwa madhabahu yako. Baba uishie milele. Baba tunakuomba upokee fungu la 10 amekuletea,
na wamekuletea mioyo yao ukaweze kuendelea Yesu Kristo kuwatumia vile utakavyo. Baba Mfalme, upokee fungu la 10 ameleta ubariki, na unapoendelea kubariki kazi itakayoenda kufanya. Na Bwana, tunakuomba uendelee kubariki kazi ya mikono yao. Wakikuita Bwana uwasikie, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo. Baba, kualika utege sikio lako, na wakikuomba Bwana uwapee majibu. Twawakabidhi mikononi mwako, uendelee kuwainua na uendelee Yesu Kristo kuwafungulia milango wakaweze kupata zaidi kwa yale walikuwa wamepata, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Madhani ya Roho. Wanaweza sifiwe sana. Simsaidie na mkono uinue mkono juu nisaidie. Wanaweza sifiwe sana. Basi tunashukuru sana kwa sababu Mungu ametupea nafasi ya kuwa pamoja na kuwa hai. Hata ikiwa ni baridi lakini tuko hai. Mwambie mwenzako ikiwa ni baridi lakini tuko hai. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya kiongozi wetu hayuko pamoja nasi leo, ameenda Kabuku kwa sababu kuna confirmation na lazima angeenda kukaribisha askofu, lakini ametuacha na salamu. Je, mnapokea salamu za kiongozi wetu? Asante sana. Basi jambo la pili, kwa niaba yake tunakaribisha kwa ibada yetu, na tunauliza kuna mgeni yeyote ambaye amekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo basi tujipigie makofi kwa sababu sisi sote ni hostess. Asante sana na Mungu ataendelea kutubariki pamoja. Asante wote tumekukaribisha mnapoendelea kushiriki pamoja nasi. Leo tukurama nayo nigera tuwe kidogo kiageni tukurama mtu wote ngapo. Hivyo tumekukaribisha ukituletea neno la Mungu na tumekupokea kwa neema ya Mungu. Tuko leo tunaona kama watoto ndio kututraia kwa ingredients akitita. Kiroho ya Kugai namba 55. Kiroho ya Kugai. Oh,
mjue Mungu wa baba yako na umtumikie kwa moyo wako wote na kwa nia thabiti. Yeye Mwenyezi Mungu huchunguza mioyo na anafahamu mipango na fikra za binadamu. Baba, tunakushukuru kwa sababu neno lako ni la ukweli na ni neno la uzima na la uzima wa milele. Tunakuomba Bwana, tunaposikia kutoka kwako, unene na mioyo zetu, utuinue, utuelekeze, utushauri Bwana, ili tukaweze kuendelea kupata kibali machoni pako Bwana, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Anaweza sifiwe sana. Nimeokoka asubuhi ya leo na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka hai na kwa kunipea nafasi nikaweze kusimama na kunena neno lake. Na mwezi huu tunazungumzia kumiliki madhabahu ya Mwenyezi Mungu na pia kuwamiliki wanaofanya kazi kwa madhabahu. Daudi alimwelekeza mtoto wake akimwambia ya kwamba anastahili kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo wake wote na kwa nia thabiti, yani wholehearted devotion with a willing mind. Inawezekana tunaweza kumtumikia Mwenyezi Mungu na tufanye kazi. Inawezekana tunaweza kuja hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini tuwe hatuna nia thabiti, tuwe maindi zetu haziko willing kukuja. Na ndio maana tunaweza kuwa tuko hapa lakini hatupo hapa. Mwili kwa hapa lakini akili kwa wapi? Kwingine. Lakini Daudi alimwelekeza wanawake, na Daudi hakunungunika hata ikiwa Mungu mwenyewe alikuwa amemfunulia yote yale ambaye vile inaelekeza kwa vile alikuwa mjengee hekalu na vile hekalu ilikuwa iwe. Hakunungunika na aseme mbona basi ukanionyesha lakini na ulikuwa unajua sio mimi nitakujengea. Bali alimwelekeza mwanawe akamwambia, fanya hii kazi kwa moyo wako wote na kwa nia thabiti. Kumiliki madhabahu. Sisi kama Waanglikana halisi tunajua ya kwamba sio kila mtu anaingia kwa madhabahu na pia kuilipa madhabahu vile utakavyo. Kwa nini? Kwa sababu ni mahali patakatifu. Madhali ya Bosho ni mahali patakatifu. Wakati mwingine hata tusipotoa offering bag kule, wengine wenye wanaelewa vizuri anakuita wewe kama mmoja wa wale wanahudumu kwa madhabahu, kuja unitolee na uniletee. Na ikiwa umeshaona mara kwa mara, huwa tukienda kutoka tunaenda hapo karibu mahali utaichukua bila kuingia. Na ukija kuombewa huwa tunafunga. Mkija kupokea wakati ule tulikuwa tunapiga magoti kule tunafunga. Manake ni mahali patakatifu. Kwa hivyo kumiliki madhabahu, sitazungumzia kumiliki watumishi wa Mwenyezi Mungu, msiseme na hapo najipigia debe. Na sitaki kujipigia debe. Nyinyi wenyewe najua mnatumiliki na mnatupenda. Wanaweza sifiwe sana. Na mtatuonyesha iko Sunday. Etiko, eni.
ya vile unavyotupenda, kwa sababu unapompenda Mungu hata wakati mwingine unaona ikiwa unabeba mtoto kama huyo, na kwa sababu unampenda, ikiwa kuna mwanguli na kuna nyesha na una kitambaa kufunika, utatoa jacket, angalia, utamfunika na jacket kwa sababu unampenda. Hizo ndio afadhali wewe unyeshewe lakini asinyeshewe. Kwa hiyo tunangojea kuonyeshwa vile mnavyotupenda sisi sote, our archdeacon, myself, evangelist and our four leaders. Manake sisi ndio tunatumika kwa madhabahu. Lakini siku ya mchana wa leo, kwa ufupi tu, kwa nini tunastahili kumiliki madhabahu ya Mwenyezi Mungu? Tunaposema kwamba tunamiliki sisi wenyewe Mwenyezi Mungu, basi hatuwezi tukasema sisi ni wa Mungu lakini tunakataa mambo ambayo ni yake. Haitawezekana. Ikiwa mimi nasema mimi ni mtoto wako Baba Kanjabi, alafu nikwambie sitaki mambo yako, basi utajiuliza, basi ikiwa wewe unasema ni mtoto wangu na nimechukua kama mzazi wako, mbona basi nikikuelekeza hutaki nikuelekeze? Haiwezi kaingiana. Solomon wakati alimaliza kujenga hekalu akaelekeza na akaelezea, na jambo la kwanza ni ya kwamba madhabahu ni kama ile naweza kuita kwa kimombo heartbeat ya hekalu, ni kama roho ya hekalu, kwa sababu unapotoa madhabahu basi ni kumaanisha ya kwamba hii itakuwa tu kama holi nyingine. Lakini wakati iliwekwa wakfu, basi ilitengwa, hakuna kazi nyingine inaweza kutumika hapa. Ndio maana tunaona hata tukiwa na watu wengi hapa, baada ya ibada mmeshaona watu wakija kukulia hapa, haiwezekani, manake imetengwa. Na heartbeat ni madhabahu, na kuna ibada zingine mmeshaona kwamba ibada hizo huwa tunazifanyia mahali hapa. Kama mtoto kumdedicate kwa mama mkishajifungua, hatuendi kwa home, tunakujaga wapi? Hapa. Manake mtoto anachukuliwa, anaombewa akiwa kwa madhabahu, kwa sababu hapa kumewekwa wakfu, itabi ni conservative. Kule bado ni ho. Na ndio maana wakati mwingine tukiwa na sherehe tunaenda kukulia huko na kunywa kachai, lakini hapa huwezi, kwa sababu imetengwa. Na madhabahu ni mahali pa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapomiliki, tunapo-own madhabahu, tunasema ya kwamba Mungu ni wewe, uko hapa. Mungu na kule madhabahu, basi unatazama. Ndio maana tunaomba sasa, tukipata skrini nyingine hapa, itabidi tu ile skrini tu tunaimaanisha, ndio the beauty of the altar ikaweze kuonekana. Kuna Wakristo kadhaa kabla hatujahamia kwa wao kwa ndio sasa, unajua hatuoni uko uzuri wa madhabahu, na najua hata wewe mwenyewe ukiangalia tukiwa na zile evening services uwe hapo. Sasa wewe kuna wakati mwingine unaingia hapa, you feel the presence of the Lord. Si ati kule nje Mungu hayupo, kwa sababu kila mahali, lakini kuna ile umuhimu wa madhabahu. Haleluya. Umuhimu wa madhabahu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni sababu gani inatufanya tumiliki madhabahu? Ni kwa sababu pale ni mahali pa Mwenyezi Mungu. Inatukumbusha Mungu ako hapa. Na tunaweza kusema sisi ni wa Mungu tukatae kumiliki mambo yake. Unaposoma Numbers 14 mstari wa 44 na 45, unaona ya kwamba wakati ule watu wa Israeli walikuwa wametubu, kwa sababu walikuwa wamekubali ile habari mbaya kwamba hawezi wakaenda kupokea na kumiliki ardhi Mungu alikuwa amewapangia. Ikawa basi wanataka kwenda kuonyesha sasa we are obedient, lakini wakati walienda
Musa akawaambia msiende, kwa sababu Mungu hajatuambia tuende, hajaenda nasi. Na Biblia inasema sanduku la agano lilikuwa bado limebaki kwa kambi. Wakaenda na wale wakachapwa. Musa na msini niwaambia msiende, lakini mlifanya tu ile kimbelembele ya kutaka kuonyesha. Kwa sababu agano, sanduku la agano wakatoa basi kwao lilikuwa linamaanisha the presence of God. Kama basi madhabahu katika hekalu. Na ndio maana kila wakati madhabahu tunaiweka, ukiingia hapa tu, hata kila hapa kwingine hakujapanga, madhabahu is always organized. Hatuwezi tukaiacha hivyo. Mahali pa Mwenyezi Mungu. Naye Mwenyezi Mungu wakati Solomon alikuwa anamwambia, Mwenyezi Mungu alimrudisha akamwambia, unaposoma Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 12 hadi 16, unaona ya kwamba Mungu mwenyewe anasema sasa. Solomon anamwambia uwe usikie. Unaposoma mstari wa sura ya 6 mstari wa 20 na mstari wa 40, anamwambia hapa pawe mahali pako, na tukiomba tukielekeza mkono hapa uwe unatusikia. Naye Mungu akamjibu baada ya kuongea akamwambia, sasa nitalichunga hekalu hii na kusikiliza maombi yatakayofanyika hapa, kwa maana nimeitakasa nyumba hii ili watu waliabudu jina langu hapa milele. Nitailinda na kuipenda daima. Nawe kama ukinitumikia kwa uaminifu kama Daudi baba yako alivyofanya, ukitenda yote niliyokuamuru na kutii maongozi yangu na maongozo yangu, basi mimi nitakimarisha kiti chako cha ufalme kama nilivyofanya agano na Daudi baba yako. Na anaendelea kuelekeza ile ombi Solomon alipomwambia Mungu kuja hapa pawe mahali pako. Mungu akasikiliza na Solomon akaelezea kwa nini. Mungu naye mwisho akasema nimekubali, hapa ni mahali pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati tunadedicate vitu ama watu, basi tunasema haya yote tunafanya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sio katika jina la archdeacon. Sio tunaifanya tu mimi ni archdeacon ama mimi ni priest ngamo nafanya. Unaifanya kama priest, lakini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza nimesema ni mahali pa Mungu. Inatukumbusha kwamba God is present here. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumiliki madhabahu, on the altar of God. Jambo la pili, na leo tunazungumzia mawili tu. Jambo la pili, kule kwa madhabahu ndipo maombi yetu yote yanajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo mahali maombi yetu yote yanajibiwa. Kwa sababu ukija, hata ikiwa unaomba ukiwa hapo, unatazama nini? Madhabahu. Hata ukiwa kule nyuma, unatazama wapi? Mbele. Na ndio Solomon alikuwa anasema watu wako wakiomba wakiwa mbali, lakini wakiomba wakielekeza mahali hapa, Mungu sikia maombi yao. Wakiinua mikono Bwana na wakielekeza wakielekeza hiyo tu mikono yao mahali hapa, Bwana wasikilize. Libaroni sasa vile tumekuja na tuko hapa hekaluni mwa Mwenyezi Mungu, tunaomba tukitazama madhabahu. Haleluya. Na tukienda kukiri imani yetu, hatuangalii tu pale, bali tunatazama madhabahu. Normally it is assumed inajulikana kama ya kwamba huwa inastahili kuwa tunapotazama msalaba wa Yesu Kristo na madhabahu, kwa sababu
inajulikana ya kwamba msalaba iko wapi? Kwa madhabahu. Kwa hivyo ikiwa ni msalaba lakini aliyoko madhabahu, huenda ikawa tunaweza kuwa tunaweka msalaba hata hii msalaba ende. Etiko. Lakini hatutazami hii. Tunatazama yeye wapi? Kwa madhabahu. Mmeshaona hata tukiwa kwa roho, kuna hiyo msalaba ingine inasimama hapo. Lakini tukienda kukiri imani yetu, sisi wenye tuko juu, je, tunaendelea kutazama hiyo iko hapo? Tunatazama hiyo ingine imewekwa wapi? Kwa madhabahu. Unaponyoosha mikono yako, tunapokuwa kwa present worship, halafu tunaomba, wakati mwingine watu wanaweza kuwa na shida, ni nini unafanya? Biblia inasema wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu hata wanaponyoosha mikono yao wakiwa mbali, lakini wanaelekeza mahali hapa, Baba, sikia maombi yao. Kwa sababu alikuwa anajua kuna wale Wayahudi watakuwa mbali kwa nchi za ugeni, lakini wanajua hekalu imejengwa na madhabahu yamewekwa hapo, na watu wenda kwa wataomba wakielekeza mikono yao wakiwa vitani na wakiomba kutoka mahali wako uko kwa vita, wakielekeza mikono yao ama wakitazama ama wakiangalia upande huo, Bwana usikie maombi yao. Kwa madhabahu maombi yetu yanajibiwa. Mwambie mwenzako, kwa madhabahu maombi yetu inajibiwa. Mwambie kwa madhabahu maombi yetu inajibiwa. Na ndio maana kanisa kawaida, kanisa haifungwi. Imeanza tu kuwa inafungwa kwa sababu ya security. Nilikuwa naambia wengine huko kwetu shule hatufungi chapel. Kuna wakati wana ule principal alikuwa anataka kuwa ati anaifunga ikifika masaa fulani. Nikasema, mwalimu, ukiifunga nitaifungua. Nitakupea spare key kwa sababu ni lazima uwe na. Na nilifanya hivyo. Lakini ukitumana ifungwe, mimi nitaenda nitaifungua. Kwa sababu huenda ikawa kuna mtoto katikati ya preps anasikia anaanza kitu na msumbua, anataka kukimbilia nani? Mwenyezi Mungu. Si ati anataka kuacha preps, lakini anataka kwenda kumulilia Mwenyezi Mungu. Manake chapel is at the heart of the school. Wakati nimwambia hivyo aliona kama mimi ni wazimu. Lakini fungua nikapea spare key. Nikangojea ifungwe. Na nilikuwa nene nifungue. Alafu nene nimwambie walifunga lakini nimeifungua. Manake the priest ni kwa kuelekeza watu wakuja wapi? Kwa madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana kanisa hatufungi, lakini kwa sababu sasa tunafunga. Lakini ukitaka kuja kuomba, kama anakuja na kufungulia, anakuambia ukimaliza niambie nini nifanye nini? Niombe. Na sio yule ambaye ni members wetu peke yake, bali ni kila mtu. Yule ambaye anataka kuja mbele za Mwenyezi Mungu, huyo ni mtu ambaye ameelewa kwa madhabahu maombi yetu yanajibiwa. Wanaweza kuwa sana. Pengine wewe ikawa umekuwa ukijifungia, lakini ni vyema tuelewe maombi ya aina gani. Unaposoma mstari wa 22, tukiwa tumemkosea, Biblia inaelekeza wazi, na Solomon anasema mtu akimkosea mwenzake aletwe hapa na aje atubu. Anasema Mungu umsamehe, aachiliwe. Ni mara mingi, si ni mara mingi tunakosea wenzetu? Mara mingi sana. Ukija basi nyenyekea mbele za Bwana, kwa sababu maombi hayo yatajibiwa. Pengine bado kuna mtu amekukosea ama kuna mtu umekosea. Wenzangu, bila kuja piga magoti. Ndio maana hatutoi hizo nilas. Kwa sababu ukija tu hata wakati hakuna priest, kuna nini hapo? Usiombe ukiwa na mbali, karibia. Wakati mwingine naambia kwani unaogopa kukaribia madhabahu? Hata kutubu dhambi Mungu anasikia. Maombi ya aina nyingine basi unaposoma mstari wa 24,
na 34. Ikiwa kuna vita na watu wameshindwa, ilikuwa nasema watoto wa Israeli wakiwa wameshindwa, lakini wakikuomba wakielekeza mikono yao hapa, Bwana uwasikie. Na tuko vitani, kuna ile emotional, kuna vita yetu, kuna vita ya kutoka nje, kuna vita ya kutokubaliana kama familia, kuna vita kila mahali, watoto na wazazi, kuna vita na neighbors, kuna vita hata na Mkristo mwenye ni cell group member, kuna vita. Lakini Solomon akisema wakikuja na waombe, Bwana usikie maombi yao. Haleluya. Ikiwa ni vita, wakati hakuna mvua, wakati wa kiangazi, wakati kuna jambo fulani kitu mbaya limetokea, anayasema mstari wa 26 na 28, na watu wako wakija wakiomba wakiwa hapa, ama wakielekeza mikono, wakinua mikono, basi Bwana uwasikilize na usikie maombi yao. Vile vile akaendelea kuelekeza wale ambao ni wageni, sio wa hiyo nchi, wakiwa hapa wakikuomba Bwana wasikilize na wajue ya kwamba kuna Mungu ambaye anaishi hapa, Mungu wa Israeli pia ambaye anawapenda. Wasikilize Bwana. Na mwisho akasema mstari wa 36, wakati tumetubu dhambi, tumetenda dhambi, wakati wametenda dhambi na wamekuja mbele zako Bwana, sikiliza, sikia maombi yao. Na Mungu kabla Solomon kabla hajamaliza pia akaja kumwambia Mungu, basi kuja ukae mahali hapa, mstari wa 41. Sasa inuka, Bwana Mungu, uingie mahali pako pa kupumzika, wewe pamoja na sanduku la agano la nguvu zako. Makuhani wako, Bwana Mungu, wapate wokovu. Preach, in other words. Kwa sababu hakuna, ona vile anasema ameambia Mungu kuna maombi haya yatakuwa naomba watu wakiwa karibu ama wakiwa mbali. Na anamaliza basi Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua mahali hapa ni mahali maombi yatakuwa yanajibiwa, kuja. Haleluya. Kuja basi. Come and reign. Kuja ukae hapa, ni mahali pako Bwana. Na alafu mapristi wako wawe hapa, wapewe wokovu, wakaweze kufanya hiyo kazi hapa kwa madhabahu. Kuja Bwana. Na ndipo hapo naye Mungu alimjibu mahali nimeanza nikisoma, na nitakuja kurudia hayo ninapomaliza sasa. Bila kuna wakati mwingine tunakuaga na Thanksgiving service, na tunakuja kuona archdeacon, tunamwambia niko na Thanksgiving service nyumbani. Ni vizuri, lakini inastahili kuanza wapi? Kwa madhabahu, kwa sababu maombi yameomba na Mungu amejibu. Then kuna Thanksgiving, unastahili kuanzia wapi? Mahali uliomba na maombi yakajibiwa. Ili ukimaliza basi, ukiwa na sherehe nyumbani ni sawa, ikiwa unataka maombi yaendelee nyumbani ni sawa, lakini imeanzia wapi? Kwa madhabahu. Kwa hivyo ikiwa unapanga Thanksgiving, sio nyumbani, ni wapi? Hekaluni mwa Mwenyezi Mungu, kwa madhabahu, mahali Mungu ako na mahali uliomba maombi yako yakajibiwa. Ikiwa wale ambao wanaelewa, utaona wamepanga, wamekuja kwa Thanksgiving kwa kanisa, na baadaye watasema tuko na sherehe nyumbani, mkuje either cell group ama members wengine hivyo. Lakini kuanzia yote nyumbani ama huko kwengine ambapo sio hekaluni, bila mjue ya kwamba hapo ni kumaanisha kwamba hatuna value kwa madhabahu, kumiliki madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Only the altar of God. Ninapomalizia vile Solomon anamwambia Mungu, kuja sasa, kuja kalia mahali pako.
kuja, ndivyo alikuwa akisema, na makuhani wako Bwana wakaweze basi kufanya kazi yako hapa kwa madhabahu. Mungu naye akamjibu akisema, sasa nitalichunga hekalu hili na kusikiliza maombi yatakayofanyika mahali hapa. He promised he will listen to our prayers. Praise the Lord. He said, nitasikiliza maombi yatakayofanyika hapa, kwa maana nimeitakasa nyumba hii ili watu waliabudu jina langu hapa milele. Haleluya. Tumiliki madhabahu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tunapomiliki madhabahu ya Mwenyezi Mungu, basi pia tutamiliki wale ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu kwa madhabahu. Wewe ujiulize, nami nijiulize, maombi yangu ya aina yoyote, nikijua ya kwamba, kwa sababu hapa ndipo mahali pa Mungu, na nikijua ya kwamba maombi yangu yatajibiwa, basi kuja. Na tukumbuke ya kwamba unaposoma Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa 2, Biblia inatuelezea wazi ya kwamba, na Musa alikuwa anawaambia wakati watu wataenda vitani, wamuite priest aje kwanza awaombee. Ilikuwa kuambia ya kwamba wajue hakuna, hawa ndio wamewekwa wakfu ya kufanya kazi kwa madhabahu. Na ndio maana tunakuja tukiwa na robes, si ati hatuna suti ama vitenge nzuri, lakini kwa sababu ya hiyo jukumu tulipewa na Mwenyezi Mungu, basi tunakuja hivi. Na hata bila kuambia wewe, ukiona tunatoka hapa moja kwa moja unafanya nini? Unasimama. Kwa sababu naelewa tumiliki madhabahu ya Mwenyezi Mungu na wahudumu wa madhabahu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Thank you. Barangkali kembali tulilikani na kutulia nitoa yako tu katikigogona ila modo wetu ikiwa tayari nimeeleza kuenda tukio mwanao kwa maana tunaanza kwa mwadili yake Yesu ndiye tuweke akukuna.
nige witũ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ndungata yaku yatũrĩirie Mwathani kiugo kĩa mũndũ. Na rĩu Mwathani tũrũgamĩte haha hamũre Mwathani Ngai witũ, nĩtwarehe mĩhothi itũ ĩrĩa twaruta twĩranĩtie na indo iria nyingĩ Mwathani Ngai witũ tũhete. Twagũthaitha Mwathani wamũkĩre citwarehe mbere yaku rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ, Mwathani tuĩke cia kũgocithia rĩĩtwa rĩaku hĩndĩ ĩrĩa andũ aku mekũrathimwo. Twagũthaitha Mwathani Ngai witũ na mbere na gũtũrathima, tũkiumagara na tũgĩcokana tũrĩ ihinda-inĩ citũ, wĩgocithagie na ithuĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ maũndũ maingĩ mega ũtwĩkĩire. Twagũthaitha Mwathani gũthiĩ na mbere na gũkoragwo na ithuĩ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhokete. Ũrĩtũrĩre na Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Thank you, Casey. Tuko na kumaliza maũndũ marĩa marĩkũ mbere ya mĩciĩ yakĩgĩrwo mokoro ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa Saturday thenya gũkũ kanitha-inĩ. Department ya kama ĩratũrire gĩtĩo tondũ wa andũ arĩa menanĩire iheo ciao metĩkĩre kũhingia kĩrĩa menanĩire nĩgetha ũndũ ũcio ũrarutĩka harĩa gĩti-inĩ ũthiĩ na mbere kwagĩrĩra. Saturday nĩroka kana Jumamothi ya mweri 29 nĩkũroria atongoria othe a ikundi national group leaders na committee members na arĩa magĩaga mathomo na arĩa magĩtongoria service na mũndũ ũguoya kĩheo gĩa kũhunjia. Nĩtũrĩ na gĩikaro kana tũgakorwo na seminar na training mũthenya wa Saturday kanitha-inĩ. Ũndũ ũcio nĩtũramũria wega nĩgetha mũthenya ũcio ũkinyanĩre. Koguo nĩatongoria Facebook wĩtĩkĩre mũtano mũthenya wa ũmũthĩ mwĩyane marĩtwa ma andũ arĩa maroka nĩtondũ mũgũkorwo nĩ ithuĩ atongoria tongoria nĩ kuuga nĩ chairperson, secretary, treasurer na komiti ĩrĩa mateithanagia nao na andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wao tondũ nĩ mũmwe. Mũthenya wa Sunday mweri 30 kiumia gĩũkĩte nĩ mũthenya ũheanĩtwo thĩinĩ wa dayosisi ĩno itũ wa gũkanatungata na ũrĩa matungataga kĩgongona. Nĩ ũndũ ũcio sales group citũ nĩ moĩ ũrĩa merĩtwo meharĩrie nĩ ũndũ wa gũka na matega. Mweri 20 mweri wenana nĩgũgakorwo na praise and worship Sunday tũrĩgakorwo kanitha-inĩ gũkũ gwitũ, na nĩ ũndũ ũcio nĩtũrenda twĩharĩrie tondũ wa mũthenya ũcio ũkĩte na nĩgetha watuĩka wa kwagĩrĩra tũrĩ kuma tũgĩkĩra nguo ya buraki na gakati ka orange ũcoke wĩkĩre tũratũtwara ũcio ũgakorwo kĩrĩ mwega. Koguo nĩguo nĩgũgakorwo icio cell groups citũ ciothe cell 1, cell 2 na cell 3 na cell 4 nĩgũkorwo na fellowship ciao kũringana na kũrĩa mathomanaga mũthenya wa ũmũthĩ. Nake Abraham na warĩri wa Pius nĩakoretwo na kĩrĩa gĩakoretwo nakĩo kana mũcemanio wa CCMP nĩaroria ono ũmũthĩ na kĩrathi kĩu thutha wa service ĩyo. Ũndũ ũcio nĩ kiumia gĩũkĩte kumia mweri 31 ikiumia gĩa karanda. Ũndũ ũcio nĩmũkũrĩo mwĩharĩrie tondũ ũhoro ũcio nĩ tondũ kiumia gĩa karanda kana magazine Sunday nĩ mweri 6. Koguo maũndũ macio mothe nĩmatũkĩmakue na kĩngũ gĩatũteithie nĩgetha matuĩke wa gũkinyanĩra. Mũthenya mũrathime na mwĩke wega na mũgĩe kiumia kĩega tũgĩthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai. Twahokera nĩ mũtungatĩri Ngano kukwenda bora wa Amerika 96 ni bora wa Mwana. Karibu tusikie. Basi tusimame tuweze kupata amani ya Mungu ipitayo fahamu zote walinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu ikae nanyi sasa na hata milele. Basi wimbo wetu
kigongona kimwe thĩinĩ wa Sunday thaa ithatũ na nuthu. Please, rekerwo nĩ kũriganĩra.